go akemwira atiri ndagutha itha he mai nywe ariri riria athiaga kumurehere mai akemwira akemwita akemwira atiri ndagutha itha ndehera ona kenya mana icio asifiwe ithu tutithomeri wega na twaigua turona Elija akiingira kwa mutumia wa ndigwa akamwira hetu mai nywe atana kinya mere akimwira acha ona kamugate okorwo gekuo ndehera njike atia mutumia wa ndigwa akimwira ehe ona haria we ndugata ya ngai bona icio asifiwe ona haria ndugata ya ngai goko ndigeti okamutuga iruga rere na toguta to iruga rere twarikia kuria nie na mwana wakwa twike atia nikio gi atuma ngwire ndokwa kuria gikuo bona icio asifiwe no vena weito ona tuoka gukorwo turenda guthunia mihuko itu na urenda njuke ndie gikuo giaku no uraruta 50 nigetha ndie gikuo gia 50 bona Yesu asifiwe ngai toya gosi ngai timori tu ara iguru ni onaga tibia ndiretia aha ni ona dinaria cia bia no ni aterere tukite kuria gikuo gikikira aria James Irungu ngai toya gosi uyu ndie guthina ringi theology twiraga arikia kuria mugate in fact akihiki ukirora iri ogwa kiria ma ogwa agatanuka akameria igatwana na ake ogwa gikira kanua korwo ni to muthi division the no kwandika bohuja wa charismatic guthie kwa mutumia kuria mugate roreirwo ni kihige gikua gaito he ogosi icio ni cinge kwa igithie na mbere no arikia kuria tondu ni makirere irie gibaba gitiathirire mutu ona maguta matiathiri nikio ndoka kuria gikuo na inywe thina umuthire kibaba kia thayo gitigatiga ona icio sibiwe maguta marwendo matigathira ona mangithondeka mucemanio marare makiruga iruga makiria ndurume iria guthinjwa ni nene ona icio sibiwe nikio ndenda gukwira ndoka kuria gikuo twina baba tuoka kuria gi tuoka kuria maithori ni murirete kuigana ni mucaete kuigana ngai akiruta Elija akimugeria njira athia karia gikuo to mutumia ucio wangerire kamutukau mage kuhe Elija ni uria mariega ana icio sibiwe mage akwira muthenya uyu ungi aito hayo gosi onawe athika wira wakwa ni gugukomand ndakwira ekona ana icio sibiwe ndiraga mundu ungi riu ni nyumite ngathi yakwiraga andu ati hoya ithe witu ari iguru maita manana ehe kou riu ni ndiraima aito hayo gosi aha ndirenda gukuhe komand ndakwira ko weka ukahona aito hayo gosi Elija aramwira tathia wandugire thia wandugira kamutu bana Yesu asifiwe arikia kuruga akihona ndirenda muhone na nikio ndaiga ndoka kuria gi wenda thomere Ezekieli 16:6 kamwari kemwe wambiriria hau imwe nigetha wigue ni kuri hinya wa mukonyo bana Yesu asifiwe ekugite ni kuri gutinia ndira toko mutire mwatinio ndira bana Yesu asifiwe nikio ihiko iraga kurugama nyakairo itho tituraga twaragia Josephine tituraga twaragia tukaruta magongona na ngai agakurugamiria kihiko mundu ayo kagukuni na ngai akamuni na mbere kaito heo gosi kamugaga dio e oko nyi mutio nie nejo era tu yurie ihigare ria tweso heirio he mundu ona Ezekieli 16 wabiriria hawe mwe Ezekiel ningidumiriria Jehova ikiginyira ngirwa atiri muru wa mundu muru wa mundu menyithia Jerusalem maundu menyithia Jerusalem maundu mayo njuke menyithie mbari ino maundu mao maria manekwo kuo magongona makurutwo ndumaini macio manekwo mathahu njuke ndimumenyithie urire atiriri mwathani Jehova erite Jerusalem u mwathani Jehova rera Jerusalem u mwathani Jehova arera mbari ino u kihumo giaku ni bururi mukonyo waku kihumo giaku niku ni bururi wa Kanani ni bururi wa Kanani fatha Kanani mari ariku
andu matatite ngai muri mutukanio wa andu matatite ngai ngai to hegogosi toko itho wanyu datite ngai anaruta wera biraroine toko ni uragite andu aingi bana yesu asigwe thakame no ya aragia kinyomothe na ni kwaciareirwo bari yo njuru andu acio matendete ngai ni kwaciareirwo Muamori, no are the dog. Muamori, no are the dog. Kaito, I was. Amori, father, the Ariku. Ado Amari Amori. This is the Mohiregore was here to Neroti. Needed to a roti. The Mohiregore, Nakerumi. But as you are severe, God, I hate the Ababa. Neguo. Nero Cielo was here to Neroti, I hate to a. Kwa mwaka ndo mena kerumi, matuka na namo ndo tala ya dete ya gai. Nekio da kwela, no uhike kodo, otole na dhina na maithori. Ehe. Onake mohiti nwe wale nyoko. Onake mohiti. Wana Yesu asifiwe. Ahiti mali ya riko. Nefuro kiyo nago te dete ya gai. Ahiti mohiti nwe wale nyoko. Ehe. Na ha uhoro waku wa guciarwo ri ndieka no na mundu acio ni ndurire igire rurire mwerorume na rungiro tendete ngai na ha uhoro waku wa guciarwo ri tathikireria hau no hena ki muthenya ucio aciarirwo gutiare mundu wa gutinia rurira o ngai wakwa nikio turaga ogire kaga na maithori nikio turaga na kieha hatiare mundu wa gukurengarurira ona honoka na uroge na uroge kia baba saidi rorera utare rorego no gukua ehe ona guthambiria maaini ona gutiare mundu wa guthambia maaini utherio kai to hayo gosi ona fatirio na maai majekana manini hatiare mundu ehe doigana kuhakwa sube ona gutiare mundu wa kuhaka sube fata wa sube neke ino bakuri ya sube leto kuigwa thini wa ifukuri ya thamaki oyo Kutiare mundu wa kuhaka sube. Sube ne priva ne oprisavaga kindu. Kana tiguo, sube ni uri mucamo. Kutiare mundu wa kuhaka sube. Kaito hayo gosi. No ri o hau, no wagi marire. We urego athana makanitha. Ye dingiuma PCA. Bwana Yesu asifiwe. Ona dingiuma kwa muvea. Ona dingiuma karisma teki. Ona dingiuma kwa gorino uri o hau ugukwira o hau. Bwana Yesu asifiwe. Tondu gutire mundu wa kurira urira kou uri. Ona kana ugethewa na nguo cia wana. Ona wa gutire nginya kou ba nguo. Haha ndo iketwe njaga. Bwana Yesu asifiwe. Thiini wa thi ya kiroho andu ike maturaga njaga. Bwana Yesu asifiwe. Kai kwe mundu ungioka kugobindania kigoma no tuku. Atari njaga. Bwana Yesu asifiwe. Andu acio magethia na tina. Uguo. Twende na tina. Bwana Yesu asifiwe. Mathiruruke guku magithugumaga. Onjira mutumia angithuguma atia rugamete. Kaito hayo gosi. Uguo niguo mekaga. No arenda gukunina. Arenda gukunina na ruciaro. He! Tegutikage akahe. To no ciaraga. Bwana Yesu asifiwe. Iyo pepo ishidwe. Tulero ni Ezekieli. Atihidwe waciarirwo. Number 1. Utia mundu wa gukurengarurira. Andu aitu muhariri igongona ria kurengandira cianyu. Nyina amuna. Waimire guku githie gwaku. No hori ona karurira gaku. Aitu heyo gosi. Heanaga rugano rwa mukanda. Ungioya mukanda ukundike. Andu aria magucagia mai na puri. Uhoyo ni iba mukanda. Waku utuikite. Ukundikiririo gucie mai. Ohindu wa kinya iguru. Bwana Yesu asifiwe. Mwena mukanda oke. Ungika atia? Eh? Kumuohore? Kumuohore. Yukirega kuohoka? No kurenga turenga? Andu ingi ni kurenga marengete mikanda yao. Gikundo gigatigwo kwa bari ya rwara. Bwana Yesu asifiwe. Eh? Rewe kwa rwara, no gikundo giku. Ohora gikundo tiga kurenga. Andu ingi ni kurenga marengire. Ngwenda nduragirwo ibuku ria Jeremia 22. Kamuhari ka 29. Ni wega tukurane. Tuoka deliverance. Tureda kuhonokia James. Tureda kuhonokia ginya mamu wao. Bwana Yesu asifiwe. Ati kuwa hikete. Maroho ma guku matikamu kinyire. Ngoma cia guku iguku mathutha maro ithe witu. Wageria gwika kaundu kaigu igigucokio kwanyu.
Araisha sirwe. Ni ndo arorira rwa kuria umite. Ni ndo wa ihiga riria wecuheirio. Ngai to heyo goci. He mundu ona Jeremiah. Jeremiah 22 kwa mwaliga 29. Nigetha wigue tuoka kwariria tiri uyu. Father tiri ni uri hinya. Na ni uiguaga. Tiri no guturie na thina. Ehe. Tathoma. We bururi, bururi, bururi. He mundu ina kirikano kiki kiraiga tiri. Tika bururi. Yaku kiraiga ate. Eh? Tadore lai kiraiga ate. Ate we furori. We furori. E we furori. Bana Yesu asifiwe. Kira ni kihuthie. He kirikano kiugaga we tiri. Dorera dorera narua. 29. Jeremiah 22:29. Ehome yo iraiga thi. Atiriri we thino. Atiriri we thino. Thino. Eh. E thino. Bana Yesu asifiwe. Era to maita matatu. Giki ni kindu kiraraga kuigua no ne kirema. Ni uri ungita James. James akire. James. Eirongo. Bana Yesu asifiwe. Ni kiaramira. Atiriri we thino. Thino. E thino. Ehe. Taigua uhoro wa Jehova. Taigua uhoro wa Jehova. Jehova ekuga u. Jehova ekuga u. The mega mundu uyu. Bana Yesu asifiwe. Amen. Tathie na mbere. Uigue. Turenda kwariria tiri uri muthemengete. Tiri wa guthemengire. Niguo turenda kwariria. Tiri urarwirwo. Mwene ari irima. Uri ogweka kinyume na mwene. Nitugwita maguta aja na fatha. The menga mundu uyu. Ehe. Jehova yakuga o the mega mundu uyu ature atari mwana na ature e mundu utakagia na munyaka matuko make mothe mwana wa nyukora kiuragirwo mwana aragithe mengo ni tiri uyu ature atari mwa do it next no ehe na atari na munyaka matuko make mothe ehe ni gukorwo gutire mundu wa ruciaro rwake ukona munyaka wa guikarira gitikia unene ya Daudi atiguo atheme athamakire andu a Juda ona treda kwaliria tiri wa nyumba eno okoro niguo urahuthirwo okoro niguo wathemengirwo nigetha andu ome mature na thina tumathererie tiri wao ana Yesu asifiwe tumathererie tiri wa na tiri ni uri hinya Tadorai John Nyanya, muhari mugwanja nginya wakenda. Wigwe Jesu arainamirira thi, akandika tirine. Bana Yesu asifiwe. Ikani muthometa injiri iyo. Jesu akireherwo mutumia watharitie. Akiinamirira thi akiambia kwandika tirine. Akiina mukanya mundu akorire. The power of the soil. Kwandika ni kwariaragia. Tathoma. Mugwanja nginya kenda. Johane Nyanya mugwanja nginya kenda. Lelea maki lele ileidie kumoria uhoro usio. Agitira akimera atiri. Ulea wanyi utaliwehia. Ya beledie kumuikiria ihiga. Ona hivyo na tulero. Ulea utaliwehia. Niyudu wasi umara ugano tuko. Kole wabela kuhikehi. Tika kuleveji. Ete laga ya kuleherie. Ehe. Agisoka akinamirira ringi rita ria kere ringi ne kuga ria kuinamita ringi ona isi ciumitie miongo tuongo twone tumukongo ona isi asithiwe akinamirira ria kere agithie na mbere na kwandika na kiara giake hau thi nao maigua uria amerire magithie umwe umwe Bana Yesu asifiwe. Ndoragira Isaia 10:27. Jesu arikia kuinamuka mabirie guthie umwe kuo. Twarikia kwandika tiri-ini. Uyu urathenia family. Ngoma ya mucio uyu
siko abia gukire mwe sikehea gacunguri bana isa sikwe ivona to akodiketa sikonoga akona we hana we goma we menyerere bana isa sikwe todo murethia wa mwe kwa ithe tutirona ko tutinoka kuruma none niye jandikete leu kau tutarure tute Isaia 10:27 ihida ne ikinyu ya kuhora gikaro giki ato tirohora tondu mwina bia bana isu asifiwe ijemwe na magoko na maya dana thie ngari huo bana isu asifiwe leo aya mohota guturiha baba atigira wira wakigiragia ngirithano muthenya ginya fea toko ni ekwaga ngaito ayo goci no turenda kuohora thomera Isaia 10:27 ihinda leo liakinyale mori Muligo lea mamu kuibirie ni ugathengio. Bana isu asifiwe. Ihinda riu ria kinya murigo ayo kuithetio James Irongo na urithengio. Ngaitho yogosi. Mirigo ayo ciandaine cianyu. Iwe ragiria mukome. Ihinda ri ikinyu ria kumieheria. No kweherio wetekia. Amen. Bana isu asifiwe. Tiwetekia wakwa. Acha. Rere wakwa cha ni waku. Newe teke pie, gai oyo. Na leo iso ki lelea mamu adekile gigoine lea nanguo sevire. Na leo iso ki lelea mamu ekirete gigoi? Yeah. Ate dohota aginya iso ki ne ito fada? Dohota? Nekira tuya kera mwambe awa. Kira kia kogusia. Leo moigele iyo ate ginya koina moko uo ugarore gigo. Nehinya. Todo kinya matomaku. Uti kido maiguaga tiga inegene bana isu asifiwe tondu kuraire gugithiururukwo kaito hayo gosi maraire magikia mahindi kana na nyumu ihokete mahindi ma ngurwe oko kumira ngo igurwe kuri ambe igirire mahindi haria eh atire oh oh ko jake me anega to kawe disoki Isoki, nene. Ora isso assim viu? Tere ia just ir lá até 26. Isoki não é que ele tu agigaine, nem roca coerio. Tu é tecaneria amoe. Até James Irongo, nem rohoro. Na jira a coerio, isoki ele aí girou neado. Aí tu a reogosi. Tu a reiveria moanaki. Moanotare ouro. Moanateru meia modo. O amoria aqui. Jadodora Joshua. Joshua Dada 26. Wigo mudogwitwo Elisha. Ni Elisha kana ni Joshua. No atharitiro thingo wa Jericho. Ni Joshua. Joshua ri kye gutharia ro thingo wa Jericho. To ni turoka gutharia. Muthingiro handetwo guku. Ngaitwa yogoci. No ko wanathie kwago tutanathie igongona riri tathirite. Oko ni wele kwago abe onyone tanathira. Bana isu asifiwe. Tondu onawe uhota guthira ho. Aitwa heyo goci. Bana isu asifiwe. Rucio ngathi igongona handu. Umwe nda maruteire igongona ndararia ndagikeno. Tondu ni njuragia andu. We no igongona riu aya ni mari uwe aya ni mari ambere kurutira inyu ngimurutira muri akere. Mundu anathie kwago urege kuga. Tatathomere. Ihinda ine ole u Joshua kiuga na mwihito atire Ihinda ine ole u Joshua kiuga na mwihito atire Wothe ukageria gucoka Arikia kuma ni arikia gutharia ruthingo rwa Jericho bana Yesu asifiwe Riu woka kwihita ati mundu o wothe ukageria gucokereria muthingi Turaria Jericho niguo ari akeringi Ehe Arogwatwo ni kirumi kya mwathani Kaito hayo goci Tuge ameni Amen Kiria tuguthari umuthi Mundu ukageria gucokereria Arogwatwo ni kirumi Amen Baito hayo goci Amen Nie jugire tutiraruma Baito ni madiko turatho Kiria tuguthariya Twani na mithaiga Mundu ukaingira nayo haria Arogwatwo ni kirumi Mundu goka Iyo maundu mau mai makuo kiroko Ano orwo ni irigithathiri yake Good Akieja muthingi wa Haha we urie Haha we urie Wewe acokerera ona kio cio rekwa kinyirwo acokerera tumete guku
aroro ne marigithathi make ona aroro ne kihinga dagiake taigua ka ihingo ciario taigua oro ne first born ogwo ne kuga me guthirothe nginya wa mui uri oguka gwaka kiria tuguthalia muthenya wa muthi teyo ne mwathani ayikara hamwe na Joshua nayo nayo gumo ya Joshua igiyura kururi ucio bana icio sifiwe mwathani agikara hamwe na jo ithwe mwathani ndaratutiga aito hayo gosi ndaruta igoko na gutie kindu githirathiraga ingikugwatiria ta utheri uthie no utheri ni utheri wakwa ndatigwo naguo thiatu wakwa ni uguthi na weta bia ngumo njega ndanagwika kaundu kega taithia mundu ucio ngi aito hayo gosi tiga ikuo na itura rigithira mukimenyaga no tuhote kuohora bana icio sifiwe Lekio leo kula ole emwe. Na nikela mwira mudu wothe uka chokia kiria tuguthalia. Wetha ni wewe haha. Maandiko ni maiga. Uri agekirwo. Bana Yesu asifiwe. Amen. Nikio tukite muthenya omuthi. Tukwenda kuohora ndungata ino igwitwo James. Arutire Ngai wira. Ngwira gona ni muini muno kanithaini. Kaito heyo goci. Na niendete Ngai. No nake mucukani niendete kiu. Kiedete ga? Bana Yesu asifiwe. Amen. Kiu kiedete ki? Mucuka nini ya kiedete. Gwenda uthomere athamaki wa keri. Nigetha turikie. Nguoni bata wa ndungata ya Ngai. Mutungatiri. Ndokagwo kuruta igongona. Bana Yesu asifiwe. Amen. Mutungatiri. Okaga tondu ni mwamure ni Ngai. Hindi ya waitiririo maguta. Nigucenjerio ucenjagirio turo waku. Nigetha ukahotaga gukomandi. Maroho makaima aito hayo gosi ukahotaga kwariria indo na ikahanika emu ndona thamaki wa keri 2019-21 to mutugatiri ni ageaga wafisi ya kuingata ngoma igetha tuyoka kuingata muthiri mundu utetekitie ri etekie bana Yesu asifiwe na tukwenda gucoka thutha nduku 21 twire Ngai ni wega ti ati tondu James yakwa emuhonu kana atari muhonu we utage kuga ni wega Wekoru na gwekwe Thanksgiving mass ni afata no ithu tuhanyuka ria kwina mathina akiri mawe ngungitaria twiriga gucira mwina nyakairo tukacira tukahoya tukahoya na kuria fengi ni ihatire andu ni marenda kumurugia si ona ndieka nene emu ndona na wandu aitwe ria Jeriko makira Elisha atiri Tarora wone uria itura riri Andu a Jeriko handu hega Tate tarora wone uria itura riri turi handu hega Bana Yesu asifiwe Tarora nyina wa James uria arahikire handu hega Tawiro ri uria wi handu hega No riri Mai mario Mai ma itura riri makoragwo me mathuku ni mahunithagia Bana Yesu asifiwe Mahio ni kwauna mahunaga ona atumia Bana Yesu asifiwe. No itura wiriega. Kanithaine we mwega. Ona we mutongoria. Ngai twaheo goci. No mae ma kanitha ucio. Nimo makuhunithagia. Nake Elisha akimera atiriri. Ndehera cumbi. Uri thiini wa kibakuri. Bana Yesu asifiwe. Nao makimurehere. Nake agithie. Agekia cumbi ucio githimaine. Uyu father ni egwikira githimaine giki. Nigetha kihone. Bana Yesu asifiwe. Riu akiuga atiri. Mwathani aroiga atiri. Nindathondeka mai maya. Naguo matikana tume kugie gikuo. Cumbi uyu. Na mahiu na andu macoke kuhuna. Kinyo hau. Cumbi uyu tuoka guthondeka giikaro giki. Elisha. Akia cumbi wega bakuri kerwo agiterera githima. Maundu mangiti magutinda ngikwira uthi ukaige ruthariu. Maundu mangiti magukwira thi ukahoe. Ni magwikacie. O ndehera cumbi jikira githi. Aito heo goci. Ngwira urehe mburi na ndiure kindu nguga ngwira inuka. Utige mburi ukore gwaku gwikuhonu. No riu nginya cumbi tutirenda kuru. Cumbi. Kevemu kafasi yaka kagi. Namo mai macio maturaga mari mega nginya ya umuthi. Namo mai macio nginya umuthi maturaga meme turenda guthondeka tiri uyu na mai ma mucio uyu.
nikyo njitagia mai mundu ukena mai maru yi muru wakwa mundu anaigua ukena mai maru yi rwakwa mai macio nyuaga itangiru nyuaga mai utagie ukena mo tondu vatha ni akumathondeka cumbi ni tugwikira na mucio ni ukuhona kwa mutungatiri ena power ya kuhonia na njira ya ciugo ona eso sifiwe ndo ya thamaki wa kere oyo wa kere 22 nginya 24 oyo wa kere ndukaimia thamaki tuguthoma ithoma igire hau thamaki wa kere chapter 2 verse 22 to 24 no uthi na mbere 22 ugukinyete 21 uthi na mbere 22 22 na mai macio maturaga mari mega nginya umuthi o ta ugo Elija oigete na rere Elija imajeriko agithie Betheli aimajeri Elija yarekia kuonia mai yarekia kuonia githima riu athie agithie Betheli na kune kuakorire ihe ikimunyoro Bana Yesu asifiwe. Acio megutunyururia. Mundu okuga fatha ni egukite na kinyururi. Ngoja. Tuhetu kiuma na iturainĩ. Ugicemania nake. Tukiambĩrĩria kumuruma. Kumuruma tukimuthekagĩrĩra tukihutagia kihara. Tuma guku kihara giki. Tuma guku kihara giki. Edum. Bana Yesu asifiwe. Edum guku. Toroika twatarĩu. Muone ũrĩa Ngai ekaga. Ndenda kumuonia power ya mutungatiri. Elija arekia kuringa kiama. Mwenoyo watiga ahonia. Mwenoyo ngi akiruma. Akioraga. Nyamu ikiuma githaka. Ikioraga ihe icio. Kana tiguo. Ungithoma na ukianda. Akihungura. Agitorora. Agitoro. Agituruma. Thiini wa ritwa ria Mwathani. Hindi o iyo. Akiuma dufa igere cia migoma nginyo hau nimekurekia kwendaga kuga atiriri mwena umwe tuoka kuhonia uri ungi turume kaito heyo goci na tikuruma na uru to ni mandiko maraitha ndeto ici no ikumakinyira nduko ithatu maire matari toro kaito heyo goci na nikio marokire kiroko gia tene Moke mathaganie makira kiongona gitigukinyanira. Ke wetu kiuga ni makirie toke mana ni gikiurire. Ebe kugeretie we tugathake na ngai cia bari. Cie hinya. No kigongona gigi kihinya ukira ngai riku. Togo ciuna ngai bire. Ndorera inya. Second Kings 4. 1 to 7. The power of deliverance. Narere. Mutumia umwe wa ndigwa bari na mundu umwe wa thirito ya anabii akira Elisha atiri muthuri oyo muthuri wakwa ni akuite nimeguthoma na we nu ni uwi wega ati ni ari mundu uratiite ngai kinyo hau ndugata ya ngai igikora ri mutumia na akira ina thire bana Yesu asifiwe na muthuri wake ni ateithĩtie andũ a Ngai mũno na ni akua mũtumia wake o hĩndĩ enda gũtahĩrwo ciana nĩguo ndungata ĩno yeka atĩa kĩu kĩama kĩa maguta factory ya maguta kĩambĩrĩria kwa mũtumia ũrĩkũ the power of deliverance kaitwo heo goci kũndũ kuma no tingiaru kwagĩa gĩkeno mũndũ ũgũtwaragwo ithamĩrio mũndũ ũkwendetio kwa ngoma rĩu nĩ ambia kwendia maguta kaitwo heo goci tũrenda gũtangatha prosperity ya mucio yo aito ya kale muri atoku kuri urikite kwena thayo ungikiuga atiru no ukome wigirire ederire iretu urahoera iretu magia thuri agia muthuri sande heke sithanagia maguru guo erorere ya bro dj chia dj you go out there of flamingos a heke sithanetie maguru ni muthenya wa sande aito hayo goci tondu turamutungata No ndo kwenda ngai yakwa kwenda tutukataga na erungurwa metha ndihithete. Bana Yesu asifiwe. Ukageta kwa mundu mugo, ndi ndire mundu mugo. Bana Yesu asifiwe. Ndigatwa nyitanira.
Rore ratha matu wake ri turekie inya 14 to 17. Abereri ya 14. Turekie. Deri falansi irutaga uthata. Mutumio utaragia ciana akagia cia. Gaito heho goci. Tuoka guthahura na guthatura tiri uyo. Urari andu. Tiri uyo. Ora vokia James. Gaito heho goci. Tiri uyo voketie mecie meinge. Parece que asivue. Ona kwanyudie dahujia giki. Ni ndiroka. Parece que asivue. Timo tore na ireba na mathina mari okuo ikyo tigira tuiga kanjo thi riu twabe turore ngai uyu kaya hana atia ni arega gutuigwa na kanjo ni arega gutuigwa na ireba reke riu tumukore parece así fue amen riu tioro akoya kuma kiroko nginya tha inyanya cio tuko na nduraruta wira andu iture turuta wira twende otonga reke itwigure twigure parece así fue ninyo riu ndirera Lo hiyo roro temaga miena ere. Deto ni ithiaga kwa neiba. O siga kwa nisi yaku hitu kira kwa neiba. Ana isu asifue. Ona enya kairu okoro do kete. Okoro do kete. Leheburi maituare. Tika ukare helo wasi yomana amodho ukia. Tadu usiana siya kuno iku hika. Oga agetu alako. Ana isu asifue. Elisa agisoka. Akiuga. Elisha agisoka akiuria Gehazi atiri riu ni atia ingimwikira Gehazi agisokia atiri mutumia uyu ndari kahi na muthuri we ni mukuru ake Elisha akira Gehazi atiri mwire oke nake oka akiruga mahau muromoini nake Elisha abokinyo hau toima kwa Elijah masejania uthamaki na Elisha amutigira nguo double portion na nitureda kumitiga mucioyo double portion ni manaisu asifiwe twasoka tuka kwedu gatere to Elisha nake tore hana nake thabari riu mena mundu retwo Gehazi na menye muthuri uyu tie kana father ni ndathomete uru muthuri ugwe to Elisha ni akundaga kanyamu ni aikarago guo toro ago karito haga kundaga cuba gaito ayo gozi no ndora kunda gathega kahe gwitwo Elijah no Elijah ni akundaga na Elisha akiumiriria muno ona muthuri uyu akinungaga ona enagiko na imete ya musambitie ndukana cambie moro wa ithe witu gaito ayo gozi ndukana cambie ucio muriganetie acha wenda kurathimo ni ngai na nikio atigirwo portion ino atigirwo na agitigirwo nguo no mundu gwitwo Gehazi Gehazi ni kwanirira Gehazi ni wakwanirira Dana mauji hana aturaga guo kinua muonjore ginya kiama kirari guo Gehazi agakinyira indo cieretwo itikane anu akaiga ehe ndarone ngere guo cia magarura katigo kwerirwo nake akirwo makoma wema na amani nemo ndakunenge ndukende mangu leke akora mutumia akamuria riu ri ukwenda twikira nyumbenu atia father niguo turenda kurania nyumbenu tukumikira atia ni thato riku turite nyumbenu mwina ciana no itina thayo gaito heo goci ni muhetwo niguo na ni itura riega kana tiguo akiriguo twa yambiriria athamaki 18 akiriguo 218 ati itura ni riega handu hega ha guturwo bururi muthaka ciana njega no James ndarathoma Nake Elisha akimwira atiri. Ndao tariri mwaka uyu uroka. Ni ugakorwo unyitite kana gakahi na moko maku. Wake mutumia ucio. Akinino thata thini wa mucio ucio. Turenda kunino thata uri ungikorwo ukiaria thini wa gikaro giki. Andu aitu reke ituhoe ngai. Reke ituthaithe ngai. Muthenya uti wa tuhu. Bana Yesu asifiwe. Tutigire maundu maingi. Kundu tungiekire maundu manene. No ni undu wa mucayo wa nyumba ino na kimona ikiretwo James twatungana tukwenda kuohora mwana uyu tukwenda kumuohora na ithuĩ tũgĩe na ũhoro wa gwĩtĩkia ona Yesu asifiwe gwĩtĩkie haku ĩtĩkie ũhoro wa kuohora gĩikaro gĩaku gũtiramakania to James tũrohora ona ayo ũhora gwaku ithuothe tuohore kũrĩa tume tondũ cioho nĩ nyingĩ ciana imwe citũ tũtirĩ nacio gũkũ ciĩ mawĩra nĩtwanjia nyakairũ mũndũ ũgwĩtwo muna e Garissa mwana wendete ngai aimaga Nairobi agoka akanjĩra nĩwe ũngĩmo itoĩ nĩ wao wokaga no akũ rĩu nĩ ahũragĩra father rĩu
dadi handu ira ni nguona riu na rimwe ngakinya handu ngatukanio ngari riu akinjuria ka ni kuna ati ni mwandekani but wone wetekia kamwira ihi tukambe guthie abawi kare kuuri akasoka kanja eh ona igirathire ndingioirwo mutirare ona isu asifiwe si ana situiragia kirira kwi ngai utaneka kaundu twiragia kirira kwi ngai toria ngai urenda ngereha ona isu asifiwe Tuenda kuhora gikaro giki. Tuenda kunina thata wa gikaro giki. Bana Yesu asifiwe. Kwa kuria fatha njere to kwambiriria. Kanite maguta to kwambiriria guita. Egetha turirigia na sacrament ya Eucharistia. Kristo muthamaki agiuka kuheana kuri ithu thini wa ratare yake. Anina gaicokire othe. Na nikio. Kya? Ehe. Turathime mai. Zoko tu kuri muthamaki ikarire gitiri. Ehe. Kuguria fatha turutaga wira nake na ndakwira hana Elisha nake ni Elijah ni haria tari arakua rĩu niĩ ndĩmũgaĩte arĩ o muoyo ona icio acithiwe koguo nĩ njũĩ twarĩ na inyuĩ tũkĩhoya twarĩ o nawe na fatha kũrĩa twathiĩte kũhoya kũndũ kuũrĩte mwana nake wacoka di ola ti akinyire nduko mugwanja ihe ni ahura thimu angaige nako kuguo na guku ndiretikia o uguo kugwira fatha atutongori thini wa gicunje kiu twina maguta haha ni ngwenda tuite tiri na twaririe tiri wa gikaro giki nigetha irumi cia mitheba yothe ona muthe muririkane wega muthe ari muthigari muririkane wega hihi ano ya mahaki bana Yesu asifiwe hihi ano raga andu atekwenda thakame yo no ikaya Muthuri ucio no ature haria amugiaga mwirage ati gikono no kiundu kiramuingira tondu kihe kigongona kiaragia mucio ndukarugama aturaga kundu na hindi ora maito aragia muiru aturaga kundu ahithete maito gakwa ni areheirwo muiru ara tegwika atia kwi magongona marutagwo na tokono maragio no muthi na no mamuhitithania na muru wa nyukwa mugere muru wa nyukwa muru akwa ni kigongona kia haria mwecuheirio rwaroini rwa ihiga kwali no guri munene muno nino a deliverance ministry kana ugeta kwa kuri tuga ukuri uya ma ukuri to thoga ukurithia riria mutumi ucio nya wangai weikurukire ngome kibothe kiuga riu uranyinga tandie kuna ndura gwo ku miaka magana mana aya makuaga ngoka kuri uyu azuma kwenga senje ngathi kuri uyu Asinda senje maga kumaga waka kuri oyongi. Nini ndenda wone miaka maga na mana. Nidhu ya batu ina miaka igana. Mamu yone mokunyi igana. Miaka na maga na mana nichuwe kandona miaka maga na mana roho atulite agiagandu miaka maga na mana. Miaka maga na mana aya maga kuwa akadama agoka kuri uyungi akadama agoka kuri uyungi kwu turarikirio ne ngai na vinya wa ngai no hoti wa ngai nigetha tumumanyithie maundu ma mutu tarabata kumenya na ndienda kubunjira fatha bunje tondu maundu mani very clear ni matheru muno ungi uri utari wo turite ugaga ruthari uri ki kiragiria ki mutu omwe wore tondu ata ukirwa ni ki ureka Noni kuri mundu wokire miaka ya 19420 akiuka kiretere kanitha kiundu gitethini wa roho wa ngai ikingiri thini wa monake no kiro maria ni wogiga ruthari rugagwe maria na jesu no munene jesus kore twale girena na gokira ritwa la jesu kristo nena maira na matieka gatia nena matono matieka gatia mo biro na roho wa ndini na makerwa ikaro bau ndukayoka gweta ritwa la jesu ugucoka wiki atia Wala Jesu robe. Sala ni atia. Nanjikira goko na bika bindai.
kindu kya mbere kira kindu ngira guko ni ruthari kubana tukundira rusambye free rogwete thi ndaya mya abate abando kako kinyanga ri kanyanga uyu na usitoke hapo kanyanga upiti hapa uone vile na vile vile sinakara kini hapa kuna shida kuna shida zabali msimshike mbaya waya kwa ni kwa kadhalika kwa dini na mtu kwa ruthari kubana ndiko gireti madhani ya gosu.